Handũ ha mĩrurumo ya ndege ikĩgwa na ikĩũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege mũciĩ-inĩ wa Eldoret, inegene, biringi na nyĩmbo cia aruti wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩcio ciatinda ikĩiguĩka thutha wa aruti wĩra kũng'athĩria wĩra makĩnyitanĩra na aruna ao kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Nairobi, arĩa maraigire mĩro yao thĩ hwaĩ wa ira. Aruti wĩra aya maratetia mũbango wa thirikari wa kũnengera kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa JKIA gũtarĩ waragania ngirimiti ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ nduma ndumanu. Athii arĩa mekũrokete kĩharo-inĩ kĩa Eldoret tene matinda matukanĩirwo thutha wa thabarĩ ciao gũkanjwo. Nilitakana ndio na mkutano saa 11 leo Mombasa. Sasa inamaanisha ya kwamba sitakuwa nao, na hiyo imeniathiri kabisa. Athii moigĩte kũrĩ na bata thirikari kumũkanĩria a Kenya itũmi cia kũneana kĩharo kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Afrika ya irathĩro kũrĩ kambuni ya Adani. We are all concerned. We need to get to know what does it mean. 30 years is quite a long time, and we don't even understand what will that mean to us and our children and our country as a whole. Na kuo kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Mombatha, athii matinda kĩharo-inĩ matarĩ wĩki kuona gũtirĩ ndege ĩkũmbũkaga kana ĩkagwa kĩharo-inĩ kĩu. Nimetoka Mbara, Nakuru, lakini sasa nilikuwa nimebukia ndege yangu hapa ndio niende Germany. Ninatarajia tu itakuja. Hii ni mambo mbaya kwa sababu sasa kutaabisha watu kama sisi innocent travelers. Hiyo ni mbaya sana. Gũkũ aruti wĩra moigĩte kũnengerana kĩharo kĩa JKIA kũrĩ kambuni ng'eni kwa ihinda rĩa mĩaka 30 no ta gwathwo nĩ mũkoroni itĩna rĩa kerĩ. Sisi tuko pamoja na watu wetu wenzetu wale wako Jomo. Waliamua kwamba leo iwe ni leo. Na kwa hivyo hata hapa Mombasa leo ni leo. Liwe liwalo, Adani must go. Aruti wĩra rungu rwa ngwatanĩro yao ya Kabu moigĩte matiĩharĩirio kũrĩrwo nĩ mawĩra kuona kũrĩ aruti wĩra rungu rwa kambuni ya kũramata iharo cia ndege ya KAA mekũrĩrwo nĩ mawĩra akorwo kambuni ĩyo ya Adani nĩ kuoya ũrũgamĩrĩri wa JKIA. Adani ĩbangĩte kũrehe aruti wĩra kĩhĩri kuma nja wa bũrũri. By selling JKIA to Adani, we've already lost our jobs. So the half that imebaki is for us to fight for it. Already the government washows a job. Okay? I would rather we lose our jobs after fighting for it. Ona kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Gĩthumo aruti wĩra maigire mĩro yao thĩ o kĩroko kũrĩa matindĩte makĩina nyĩmbo cia kũregana na mũbango wa Adani na thirikari. I was having a connecting flight to Entebbe, and then now I was to go for a conference, so it means everything has been disrupted. We were told to wait for 3 hours, and then 3 hours elapsed, and then there's no communication still, so we are still waiting, hoping that maybe things will work out. Kambuni ya Adani yathanĩte gũtikae gũkorwo kĩharo kĩngĩ gĩgwakwo kana iria irĩkwo ithondekwo werũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30 ĩrĩa kambuni ĩyo ĩgũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.